Ati da oke matha ni washoka na kindu na we utanashoka gakihoka rucio Ngai no gaguteithia ni ndoka ngumenyithire maria mahanikite thiini wa ituri citiganite cia bururi no mbere ore Kenya be gutemere Maria tukuhaririirie mohoro matura-ini tondu kindirathuriruo ni kimamuri we uthi na mbere na kuhoera family ya Benedict Kafiro muborithi uria uroria na njira ya kiriga bururi-ini wa Haiti kuria thirikari mathereria haria mihango ya kuhonokia mwana we kinyite mihango ya kwamukira mutongoria wa bururi William Ruto gitaru-ini kia Mount Kenya kunyitithio thinga mbere ya icera riake ria kiwira ria ritanyitwo kwambiriria kiumia giukite guthurima na kuruguria tabarira cia uthii wa na mbere. I can't exactly remember the number of national park and number. Na mihango ya gwetha makamishina kamiti ya ithurano na mihaka IBC kwambiriria omothe guku andu igana ria 11 aria maraikite ihoya magitanywo kugerekwo Kafiro. Ni gatho mwirori wa Kameme TV, Facebook ni Kameme TV Kenya na YouTube no Kameme TV Kenya. Arania nani hujira na Twitter mwena uriko Jitekaga muro wa ndungu na twina nyambura wa mushathini wa metha ya utauri na tukurika imwe kwa imwe ginyagia mohoro-ini maitu. Family ya Benedict Kafiro afitha wa borithi uria urerikana orire na njira iri na kiriga ari mihango-ini ya gucokia thayu bururi-ini wa Haiti riu marenda thirikari mathererie haria mihango ya gwethana na mwana wa ikinyite niguo mathirwo ni kimako na kigagayo makiaria mari muciini kwa itura-ini ria Thamada Kikuyu County ya Kiambu. Family ino yugite kuma riria mamukirire ripoti ya kura kwa mwana wao makoretwo na wagagu muingi ukumakiagira kiene aria makoretwo magitheremia muhuhu wigie mwana wao makiuga mena mwihoko mwana wao ni egucoka guku bururi-ini ari muoyo. Jau wa Kinuthia niwe gutuhingurira gikunjo gitu. Ni itura ria Thamada Kikuyu County ya Kiambu muciĩ kwa Benedict Kafiro afitha wa borithi uria urerikana orire na njira ya kiriga ari mihango-ini ya gucokia thayu bururi-ini wa Haiti. Family yake itongoretio ni nyina mumuciari mutumia wake na aria maciaranirwo nake makionekana maihoirwo ni meciria maingi ma kuria mwana wao angikorwo ari. Jacinta Wanjiku nyina mumuciari ni ataririe makoretwo makiaraniria na muriu wake kinyagia muthenya wa muico uria orire. Kiaria njira wira wa kuu ni mwega tondu ni ikarite Madera miaka ina akanjira wira wa kuu ni ti muritu ta wa Madera tondu kuria njira atiriri gutire bomu andu aya makoragwo na maguta maikagiria ngari maguta uguo ndamuragia atiriri kukai gukoragwo maguta kanjira ina. Wanjiku ugite Kafiro arari acokereria bururi-ini ica ikuhe oima Madera ri arathie Moyale riu aroimire Moyale aroka aragitureino from December 2023 nginya agithie August July 2024. Nona kuhana uguo maugite maafitha a borithi ni mamacereire na kumamenyithia ciegie kura kwa muriu wake no gutire riboti ya mukirite ya gukorwo ni akuite ta uria iranyagio nenda-ini. Maroiga na marai na muthuri wa nyumba 10 maroiga moka kurehe ripoti Kafiro Benedict Kafiro uria wi Haiti ni mabushirwo na morari macoka wedana coka koguo riu ni gwethwo arethwo. Riu marenda maafitha a borithi mamathererie uma wa ndeto yo uria utarie andu ha guikara nduma-ini. Moigo uguo na marathire turari rucini thaa 3 gikinya thaa 6 ni ndirathie Gikuyu turathie na my brother na my sister na mutumia wake na kanefyu kangi turatinda ku after 2 hours tukaingira ofisi akahura thimu utiri ripoti nyoneku no gwethwo aretho. Mwena-ini wake mutumia ni atariirie miario yake ya muico na muthuri wake akiuga ari na mwihoko munene Kafiro haria ari thayu na ni kuonekana na acokererie na mucie. Tukiongea tu story ya nyumbani ile tu ya nyumbani kuniambia ako poa nini hatukuwa na story mingi. Naweza muona najua nikaa ako hai nina matumaini. Ihoya rimwe kuri family ya afitha Kafiro ni kuri thirikari gwika mituki niguo gukurana na kuheana riboti ya kuri afitha uyu ari niguo kweheria githagathago kiria gikoretwo nenda-ini cia ukinyaniria. Handu-ini ha Kameme TV kuma Thamada County-ini ya Kiambu
Rĩtwa rĩakwa nĩ Njau ya Kĩnuthia. Na tugakihoka family ona bururi ni ugugithererwo ni ndeto iyo. Tugithie na mbere mihango ya kwamukira mutongoria wa bururi William Ruto gitaru-ini kia Mount Kenya ni nyitithitio thinga mbere ya icera ria keri ya kiwira ria ritanyitwo kwambiriria kiumia giukite guthurima na kuruguria tafarira cia uthi wa na mbere. Maafitha ngathĩ cia igũrũ thirikari ni matongoretio ni munini wa president Professor Kithure Kindiki maratuĩka nĩ icigo itiganĩte cia gĩtarũ gĩkĩ gũthũrima harĩa tafarĩra iria mutongoria wa bũrũri akaruguria ikinyĩte. Serikali tumewekea mpango mzuri. Riri mutongoria wa bũrũri William Ruto atanyĩtwo gũtabania icera rĩa kĩwĩra gĩtarũ-inĩ kia Mount Kenya kwambĩrĩria kiumia gĩũkĩte. Maafitha ngathĩ cia igũrũ thirikari-inĩ matongoretio ni munini wa president Professor Kithure Kindiki maratuĩkania matũra matiganĩte gĩtarũ-inĩ gĩkĩ ta Gaturu hingo ya magetha gũtigĩrĩra tabarĩra iria president akaruguria nĩ harĩrĩku wega. Kindiki ambĩrĩirie icera rĩake mwena wa Gĩkoe Mathioya kaunti-inĩ ya Murang'a gũthũrima waki wa thoko na kũrĩa oririe mũingĩ ũhĩmbĩrie ũrũmwe na ndũgetĩkĩre kũgayũkanio nĩ andũ kana atongoria arĩa marathoga ũrũmwe wa bũrũri. Kwa sasa tuachane na migawanyiko baina yetu kama jamii, tushikamane tuwe kitu kimoja kama jamii, na tushikiwa pamoja kama jamii pia tutafute umoja wa taifa, kwa sababu hakuna sehemu inaweza endelea kama sehemu zingine haziendelei. Na watu siku hizi wamechanganyika, kuna watu kutoka sehemu hii wako kule Lodwar. Kindiki ekumagarĩtio nĩ kĩhĩri kĩa bunge kuma kaunti-inĩ ya Murang'a arĩa manyitire mbaru mĩario yake na thutha ũcio akorwo agĩcera kaunti-inĩ ya Kiambu mwena wa Limuru. But for now we just want to make sure that the people of Kenya get maximum benefits from the government which they voted for. Sinamna hiyo. Minister wa mathako Salim Mvurya na akiuma kaunti-inĩ ya Nyeri gũthũrima harĩa waki wa kĩharo kĩa Rũrĩng'ũ kinyĩte kĩrĩa nĩ kĩmwe kĩa indo iria President Ruto eranĩire kũrĩ mũingĩ wa kaunti ya Nyeri. We want to revive the construction of Rũrĩng'ũ Stadium. And in the next few days we will have a contractor here. Ateti nao arĩa manyitaga mbaru president gĩtarũ-inĩ gĩkĩ onao matitigĩtwo na thutha kũrĩa maratabania mĩcemanio ya mũingĩ kuha mũingĩ ũrĩa ũroneka ta wamũkanĩtwo na president ũkeyumĩria kwa wĩingĩ kũmwamũkĩra. Mũmbunge wa Mathĩra Eric Wamombe atuĩkanĩtie tuco tuothe twa gĩcigo bunge kĩa Mathĩra kũrĩa nĩkuo mũciĩ mũnene wa Wamunyoro-rĩ agĩthaitha mũingĩ ndũkanamũconore. Ya kusomesha watoto wetu, hiyo ndio kazi ambayo tuko na maana nayo saa hii. Tumekubaliana na watu wa Karatina kwamba niunge rais wetu mkono na niendelee kusimama nyuma yake, tufanye kazi, na mko tayari kumkaribisha hapa Karatina. Nionyesheni kwa mkono, mko tayari. Muthenya wa ira mũmbunge mũtumia kaunti-inĩ ya Murang'a Betty Maina na mũmbunge wa Gũthukio Sabina Wanjiru Wachege mararĩ mwena wa Kandara mĩhang'o o ta ĩno. Rĩrĩ rĩgũkorwo rĩrĩ icera rĩa mbere rĩa president rĩa kĩwĩra gĩtarũ-inĩ gĩkĩ kuma rĩrĩa Rigathĩ Gachagua ahagũrirwo ta mũnini wake hakuhĩ mĩeri 5 mĩhĩtũku, ũndũ ũrĩa wahandire mũku gatagatĩ ga president na mũingĩ wa kĩrĩma. Rigathĩ akoretwo agĩkũmithia icera rĩrĩ akiuga mbeca nĩ citĩtwo ta mahuti kũrĩ ambunge nĩguo mahake mũingĩ ũkeyumĩria. No gũkĩra kwĩra andũ aitũ atĩrĩrĩ, mweterwo mbeca rĩ mũthiĩ muoe, tondũ mũgĩkũyũ ugaga njogu ndĩrĩ athikwo na mũguongo na ningĩ ng'ombe ndĩngĩrekwo ĩkue iria. Mbeca ici nĩ cia mũingĩ na mbia ici to nĩ nyingĩ rĩ, ona mwaga kũheo andũ a kĩrĩma nĩ ikũheo andũ angĩ ta iria iraheanagwo Nairobi rĩ, ona Nyeri ai. Icera rĩrĩ rĩkambĩrĩria tarĩki 1 mweri wa kana rĩrĩa president agakorwo kaunti-inĩ cia Nyeri na Laikipia, tarĩki 2 atuĩkanie Meru na Kirinyaga, tarĩki 3 president agakorwo kaunti-inĩ cia Murang'a na Nyandarua, naguo mũthenya wa mũico acere kaunti-inĩ ya Tharaka Nithi. Handũ-inĩ ha Kameme TV njĩtagwo Njoroge wa Kimani. Na tũgũikara o hau icera-inĩ rĩa president kũrĩ icera rĩa president William Ruto kaunti-inĩ ya Nyandarua
Ritanyite gutungwo ni moritu maingi mutafarira nyingi cia ukuria na uthii wa na mbere iria koretwo akiranira na kuruguria hindi ya icera riake itire ciambiriria na iria ciambiriirie ni ciarugamire. Akiaria kana tafarira cia waki wa barabara demu, uheani wa matangi 30 ma kuheia iria kana coolers, waki wa thoko cia muingi ni gatagati ga tafarira nyingi iria muingi wetereire kuona kana ni ikurika. Muingi ukiuga maratanya president de kwiranira ingi hindi ni ekuheana utheri wa niri tafarira ici ikarikirira. Mwangi wa wira niwe maitho maitu kaunti-ini ya Nyandarua. Mpango mzuri. Thabarĩ cia President William Ruto kaunti-ini ya Nyandarua ikoretwo na ciĩranĩro cia gũkinyanĩria tabarĩra itiganĩte, ĩndĩ gũkinyanĩria rĩu no gĩcunjĩ kĩnini gĩa ciĩranĩro iria eranĩire cionanĩtie ndariri cia kũrĩka. Na rĩrĩ President erĩgĩrĩirwo gũcera gĩtarũ-inĩ kĩa Mount Kenya tũthũrimĩte tabarĩra ici harĩa ikinyĩtio hamwe na mawoni ma mũingĩ megiĩ icera rĩrĩ. Tũtingĩmũgiria tondu Kenya nĩ yothe nĩ yake na gũtirĩ handũ atakiagĩrĩire gũcera. No rĩu rĩ, ona acera rĩ, nĩ tũrĩ na maũndũ maingĩ mũno atwĩrĩire. Ndĩraigua president nĩ aroka gũkũ kwĩranĩra maũndũ marĩa mangĩ. Bũrũri ũranagwo na mĩbango. Vision 2030 ya manifesto ya Kenya Kwanza yaugĩte atĩa? Mĩaka ĩtatũ kuma rũgũria tabarĩra ya waki wa barabara ya kuma Ndũnyũ Njerũ gũthiĩ Gĩta nginyagia Gabuteni ndĩrĩ yarĩka thengia wa kũmĩrũgũria maita matatũ. Januari ya mwaka wa 2023 President Ruto nĩ arugũririe waki wa barabara ya kuma Boimani gũthiĩ Charagita, nayo barabara ya kuma Chamata gũthiĩ Mairũ 4 na gũcoka gũtuĩkania nginyagia Ndogino ndĩrĩ yarĩka ĩrĩ yatanyĩtwo kũrĩka mwaka wa 2023. Rĩrĩ na wahũthĩria barabara ya kuma Njabine gũthiĩ Sasumua metereire barabara yawe thondekwo nĩguo mahũthĩrwo nĩ thabarĩ. Twarĩ nake haha akiuga bara ya Shauri ĩkuma hamba Mairũ 4 ĩthiĩ Karamutoni ĩrakinyire haha Kĩboya. Rĩu rĩ, tondũ nĩ tũĩ nĩ agũka na maũndũ mangĩ no kuongerera ciĩranĩro rĩ, ihoya ritũ nĩ rĩmwe, ũtanamba kuongerera maũndũ rĩ, abe ohigie irio twĩrĩire. Kĩranĩro gĩa kũgacĩrithia wendia wa indo itiganĩte kũgerera waki wa thoko cia kĩrĩu gĩkoretwo gĩetereirwo kũhinga amu kuma mwaka wa 2023 nginyagia rĩu aikari a Engineer na Oronjororo matũire na mwĩhoko wa thoko ciao nĩ igũkorwo igĩakwo. Mbeũ njĩthĩ nao arĩa marĩ na mwĩhoko wa kũgĩa mawĩra thutha wa president kuga nĩ egwaka kĩganda mwena wa Engineer macũngĩrĩirio gwĩciria ũndũ ũngĩ amu nĩ morĩtwo nĩ mwĩhoko. Barabara gũkũ thĩinĩ wa Nyandarua ciothe ona itingĩhota gũthiĩka. Koguo tũroria atĩrĩrĩ, Mr President, to nĩ ũgũka rĩ, ũkwambĩrĩria project njerũ na ko nĩ ũkwambia njerũ rĩ, budget ĩyo ĩkuma kũ? Kũringana na mũingĩ ciĩranĩro nyingĩ itahingaga cia president nĩguo ũndũ ũrĩa ũratũma andũ magĩe na marũrũ maingĩ na mage mwĩhoko na thirikari ya Kenya Kwanza. Tabarĩra ya kũnina nyota ya maĩ kũrĩ mũingĩ wa Nyandarua ĩgĩtigwo ĩrĩ o kĩroto amu waki wa demu ya Bethi, Marewa na Kĩnja itirĩ ciambĩrĩria gwakwo. Tabarĩra cia maĩ cia St Luke hamwe na Kĩrĩma onacio itiambĩtie. Nĩ twerĩirwo ũhoro wa Pace Dam ndĩrĩ yambĩrĩria, Marewa Dam ndĩrĩ yambĩrĩria, Nairobi University, Nyandarua University nao ndĩrĩ yambĩrĩria. Gũtirĩ project ona ĩmwe ya thirikari nene ĩrathiĩ na mbere. Na ndĩna mana president nĩ ũtwĩrĩire maũndũ maingĩ. Gũkũ gũtirĩ maĩ. Chamata nĩ kũrĩ maĩ ma Kĩrĩma weranĩire. No ngĩigua uga milioni 600 nĩ tũindo tũnini. Na arĩa wagĩũka rĩ, ndũgĩũke gũthiĩ na mbere. Kũrĩkia waki wa kĩharo kĩa Olkalau, waki wa ceceni cia ũkinyanĩria wa ndini na arĩmi a iria kũheo matangi 30 ma kũhehia iria, gwaka werũ igucĩrĩrio itiganĩte cia agendi hamwe na kũrĩa mau maikaraga no ingĩ cia ciĩranĩro iria mũingĩ wa Nyandarua wetereire ihingio. Mangĩ merũ nĩ maki kana ciĩranĩro cia maheni, ciĩranĩro cia uongo peke yake. Tondu korwo maundu macio mothe eranĩire gũkũ nĩ mahingĩte Mwangirĩ, ona oke atwĩre nĩ akũranchu kĩndũ kĩngĩ rĩ, hĩndĩ ĩyo no twĩtĩkie. No rĩu nginya ici rĩ, itirĩ ũndũ irĩ cieka, tũngĩcoka twĩtĩkie atĩ icio akwĩranĩra nĩ ikũhinga. Handũ-inĩ ya Kameme TV kuma kaunti-inĩ ya Nyandarua, niĩ njĩtagwo Francis Mwangi wa Wawĩra.
Ngatho Francis Mwangi wa wawira dikiwe woni waku ri uriku wigi tafari irathi na mbere cia thirikari twandikire kuri Facebook Kameme TV Kenya udumu na YouTube Kameme TV Kenya no reke twambe tuikirie ni gucokereria. Maya ni mohoro ma Kameme TV. This new year, discover something new every day.